Mbere ya kamĩtĩ ya ũigithia mbunge-inĩ ya Senate, ngavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata augĩte rũhonge rwa ũrigiti rwa SHA rũrĩ na thirĩ wa ciringi birioni 1.8 wa mathibitarĩ ngũrani ma kaũntĩ ya Murang'a, ũndũ ũrĩa ũrahĩnga ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kaũntĩ-inĩ ĩno. Chair, just one follow-up comment on C, that the county did not have a registered valuer. We had only one who couldn't cope. We just employed a new director of valuation who will help us do these valuations in most of our departments. Thank you, Chair. Ithabu-inĩ rĩrĩ, SHA ĩna thirĩ wa thibitarĩ wa Murang'a wa mirioni 189, mirioni 41 cia thibitarĩ wa Maragwa, mirioni 3.6 cia Kandara, naguo thibitarĩ wa Kĩgumo SHA ĩna thirĩ wa mirioni 3.4, nayo NHIF ĩrĩa yathirire ĩna thirĩ wa mirioni 4.9. Igũrũ wa ũguo SHA nĩ ĩteanĩirie na ĩkaga kũrĩha mirioni 31 kũrĩ mathibitarĩ ma Murang'a, ũndũ ũrĩa seneta wa kaũntĩ ĩno Joe Nyutu augĩte nĩ igũtha inene kũrĩ ũkinyanĩria wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ Murang'a. Saying that SHA is working while these amounts are owed to counties. The counties operations chair, counties are being brought to their knees while there is that rosy picture being painted out there by the CS for Health. The SHA is working. How is it working, Chair, while we have this kind of amounts owed to Murang'a County government? How will the Murang'a County government, Chair, be able to offer the services to wananchi with this kind of debts owed by SHA? Kumana na thĩna wa mbeca rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, atongoria maugĩte ti kĩhoto marĩgĩtarĩ makarĩhĩrwo mathomo mao nĩ kaũntĩ ya Murang'a, na handũ ha gũcokia ũgĩ ũcio na mũciĩ makaũtwara thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. 2023, for example, outpatient services per day, Murang'a used to receive between 600 and 700, but now every day on average is 1,500 patients who seek outpatient services. So therefore, what the auditor is saying is true, that indeed we need to beef up our staff. This issue of attachment is a big headache. And if Kenyatta is the one that is receiving services from student doctors, it should be the one then paying their salaries, Chair, because we cannot have counties, paying for Kenyatta. Kenyatta is a big facility, Chair, which also receives funding from the national government. Igũrũ wa thirĩ wa mathibitarĩ, kaũntĩ ya Murang'a nĩ ĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa ũrĩhi wa mĩcara, kuona makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana kĩrathiĩ kũrĩ ũrĩhi wa mĩcara ya aruti a wĩra. So I would like you to advise your colleagues that we are not doing this to punish governance. We are not doing this for any of those reasons that they stated, but we are doing this so that we, number one, we can comply with the law on Article 229. Number two, we can have quality engagement, because 12 reports in one city for about 3 hours, it's not possible that we will do a quality job. Kwaga kũrĩhwo kwa mathirĩ maya kũringana na Kang'ata kũrũgamĩtie gwakwo kwa mathibitarĩ, ũgũri wa macini na ndawa, na rĩmwe ona kwaga mbeca cia gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya o mũthenya mathibitarĩ-inĩ, mwĩhoko wao ũrĩa atĩ SHA nĩ kũrĩha mathirĩ maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.